had been said by not Kenyans. It was the naysayers who said it is a railway to nowhere. We are just confirming to them that we had a plan. It was never a road to nowhere. The vision of going to Singapore is no longer just a plan. It is a reality before our own eyes. Na maroka na ngari ciao personal undu uria tutangihota gwitikira tondu ithu tui thirikari kiria Kenya Power ngari ciao iria mokaga nacio na ni makoragwo na baji no riu aya maroka na ngari ciao personal magoka makaingira nyumba makambia gukuria tokeni yaku ri niki na thiri gutiri mwalimu wa woodwork how can we look for ways very quickly to sharie arimu aria mekuma from the university mathie mathomithie maundu maya ni mathaa mega ma miaraho ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro gumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi William Ruto ni aruguritie ikereka ria keri ria waki wa barabara ya reri ya SGR kuma mwena wa Naivasha kwerekera kaunti-ini ya Kisumu nginyagia Malaba. Ruto aruguririe waki uyu ari mwena wa Narok akiuga tabarira ino ni gukorwo na mucango munene hari gukuria wonjoria wa bururi gwata wa gitaru kia Afrika ya irathiro. Augite riu mihango ya ukui ni kuhutha na njira nene. Joel Kimani wa Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Thutha wa waki wa reri ya kiriu ya SGR ukorwo urugamite kwa ihinda ria miaka 6 mwena wa Naivasha kumana na wagi wa mbeca, riu waki wayo ni utanyitwo kwambiriria itinaini ria keri kuma mwena wa Naivasha guthie mwena wa Githumo nginyagia mwena wa Maraba uruguria uria utafarirwo ni President William Ruto mwena wa Narok. President William Ruto ugite waki wa reri iyo ni ukuhingura wonjoria wa bururi wa Kenya na oho ukorwo ukihuthia mithiire na ukui wa indo citiganite nginyagia mabururi-ini maria turigainie namo. This project is about the future of trade in the Great Lakes region, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, and the Democratic Republic of Congo, which will depend on efficient access to the sea. Oho President ni ugite waki wa reri iyo ni ugutura mieke ya mawira kuri mbeu njithi na oho ukorwo ukihuthia mithiire. It lowers the cost of transport across our economy. Every reduction in logistics costs translates into lower food prices, more affordable construction, and greater industrial competitiveness. Atongoria aria mauma na President William Ruto magitongorio ni munene wa maminista Musalia Mudavadi ni makenereire tafarira iyo. Ni mradi wa manufaa sana kwa wakaaji wa eneo hii ya East Africa. I know it had been said by not Kenyans. It was the naysayers who said it is a railway to nowhere. We are just confirming to them that we had a plan. It was never a road to nowhere. We were reorganizing ourselves. I am very proud today that in the last 3 years we have consolidated and stabilized our economy. President ni atanyitwo kuruguria waki wa kilomita 107 wa reri iyo kuma mwena wa Githumo guthie Maraba muthenya wa Jumamothi. The vision of going to Singapore is no longer just a plan. It is a reality before our own eyes. The dream of Singapore is a reality. wewe ni two term na hatuwezi kubagain, tunaachana na mashaitani. na nikaona tu kuna nafasi ndani ya roho yako. Tuko Singapore. Mimi singojei Singapore hiyo ingine. Adoini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM ni jitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mutongoria wa rigi bungeni ya bururi Kimani Ichung'wa ni arutete mahitia ikundi cia kuhuranira ihoto akiuga ni yegemera mwena umwe hari gukumithia bara ya irumi ikoretwo githii na mbere gatagati ga atongoria guku bururi-ini. Akiaria mwena wa Narok, Ichung'wa ningi ni okiriire mungethaniro akiuga matire na mitaratara ya gutwarithia bururi na mbere otiga uteti wa ngayukano maya magithii na mbere atongoria a kidini no mararuta mahitia atongoria ni gurikaniria miario irumi king'ang'a-ini mwena wa Kamutwa na Kiagitari. Kwa hiyo hatujapata mfano mzuri sana tangu jana hadi leo ambao ni matusi machafu hayafai katika mtu yote. Thutha wa ngwatanĩro cia gũtetera ihoto bũrũri-inĩ kũrutwo mahĩtia nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, rĩu nĩ ciũkĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa akiuga ngwatanĩro ici itirorota atongoria a mũng'ethanĩro na augĩte maratũmĩra irumi na njino kũruta mahĩtia ũtongoria wa President Ruto. Lakini haiwezi kuwa Mheshimiwa Rais wakati unaongea
wakati wakisimama kukemea wale ambao wanakosea heshima ofisi ya rais. Najua watu wa kanisa wataamka na wengine wengi wataamka. I want to say, if we are to respect each other as leaders, it must be a two-way traffic. Ishongwa ugete mwana wa thirikari ndo gwitikira mung'ethaniro kuingirira President Ruto. Ishongwa ugete mwana wa thirikari ndo gwitikira mung'ethaniro kuingirira President Ruto akiuga atongoria acio nio ambiriria a uteti wa Irumi na Njino. Wale wengine wameambiwa watafute sera, wameshindwa kutafuta sera, wakaingia kwa siasa ya matusi, na nimesikia yale mheshimiwa Kitilai amesema hapa. Lakini mheshimiwa rais, nataka nikuombe leo, wale watu wa matusi hao utuachie. Hao mheshimiwa rais, kama wanataka kukufanya agenda, sisi ndio tutawafanya wao, na wao wakuwe agenda ya Wakenya. Uvyoyo ukite orire atongoria a makanitha mathiite na mbere na kuruta mahitaji kanarino ya shugo katikati-ini ka atongoria a kiuteti bũrũri-inĩ. Watoto wetu wanaangalia uongozi wetu, na wakiona sasa wanatukana viongozi ambaye sisi tunajua si maadui, lakini wanatofautiana na mambo ya nchi. Kwa hivyo ukitofautiana na mambo ya nchi, si maneno yako kutukana mtu, usitukane mtu na kuongea maneno mengine ambayo ni aibu sana. Ari na mwisho wote ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni Jetogo Wainaina wa Kamukwa. Nake gavana wa kaunti ya Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga nĩ ũrĩtie atongoria gũkũ bũrũri-inĩ kũruta wĩra ũrĩa mũndũ athukĩirwo na gũtigana na mĩario Irumi iria makoretwo magĩcokanĩrĩria. Kahiga augĩte mĩario ya atongoria aya ĩkoretwo ĩrĩ ya gĩconoko, akiuga president na atongoria a mũng'ethanĩro mangĩthiĩ na mbere na njĩkanĩrio ĩno na njino na kũnyararithania yahota kũiga bũrũri hatĩka-inĩ. Tũriganĩirwo atĩ twĩna bũrũri na mũno kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ maũndũ no ti ũhoro wa andũ. Na njĩra nguhĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, reke thirikari ĩthiĩ na mbere gũtwĩra ũrĩa gũtwĩkĩra, nayo opposition ĩthiĩ kana mũregano ũthiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa ũtarekwo wega. Maũndũ mau nĩmo magĩrĩire nĩgetha ũteti ũyũ ũkorwo ũrĩ ũteti. No tũtiga gũthiĩ ũteti wa irumi, ũteti wa kwĩrana ciugo itagĩrĩire kwĩranwo, nginya atĩ rĩu ithuĩ tũrĩ gũkũ thĩ tũkĩrora atongoria arĩa aitũ marĩa mararia tũkamaka, tũkoria rĩu angĩkorwo harĩa rũgongo nĩguo kũreranwo rĩ, tũgĩgagĩkinya kwa MCA githĩ gũtigũgĩkorwo kũrĩ kũũru mũno. Koguo tũthaithane tuge atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya ndũgathira 2027, gĩthurano gĩkĩ kĩroka tikĩo kĩa mũico, na kũhotana gwa ithurano ti hĩndĩ kwambĩrĩria. Koguo tũrie akorwo nĩ president na thirikari nĩ matũhe ũhoro wa ũthii wa na mbere ũrĩa magũtwĩkĩra na ũkũria ũrĩa magũtwĩkĩra. Nayo opposition tũmĩũria atĩrĩrĩ, nayo ĩthiĩ na mbere kuga ũrĩa ũtarekwo wega. Marakara nĩ maikaikũrũkio na ũteti ũtige kũhũrwo na marakara, andũ mathiĩ matwaranĩte, tondũ kĩrĩkĩro kĩa maũndũ maya nĩ atĩ mũingĩ nĩguo gaikia kura. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũtugo wa ũici wa mĩtambo ya gwĩkĩra token matũũra-inĩ ma Dandora phase 3 na phase 5 nĩ wĩhĩrĩirie na njĩra nene mũingĩ mwena ũcio ũrarakĩtwo nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhiũrio mbeca nĩ andũ makoretwo makĩriũnga matũũra-inĩ makĩĩgiritania na kambuni ya Kenya Power. Mũthĩ wa ira atatũ a ekũĩrwo acio magĩikio ngono, na nĩ ndeto ekindĩrĩtwo nĩ mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya Rũgongo Thomas Bet, ũrĩa no thingatĩte kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power kwambĩka mathomo matũũra-inĩ ma kũhĩtana na tũrĩanĩme. Sam Njuguna nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Aikari a matũũra ma Dandora phase 3 na Dandora phase 5 gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi ya Rũgongo gũkũ Nairobi nĩ mang'ũrĩkĩtio nĩ mũtugo wa wĩici wa mĩtambo ya token mwena ũyũ. Nĩ wĩici maugĩte ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ maabitha makoretwo makĩĩtithania na a kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power. Aya marĩ nĩ amwe a arĩa mekorete thĩna-inĩ ũyũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Njewa Shop kuma phase 3 tũkĩrire twakora phase 5. Kwĩna andũ mokire na maroka na ngari ciao personal, ũndũ ũrĩa tũtangĩhota gwĩtĩkĩra tondũ ithuĩ tũĩ thirikari kĩrĩa Kenya Power ngari ciao iria mokaga nacio na nĩ makoragwo na baji. No rĩu aya maroka na ngari ciao personal, magoka makaingĩra nyũmba makambia gũkũria tokeni yaku rĩ nĩkĩ na thirĩ. Kaĩ tokeni ici mwatũheire andũ a Kenya Power rĩ ibataire gũkorwo na thirĩ. Oho no matetetie kĩrĩa maugĩte nĩ gũkorwo makĩrandũrwo mathirĩ marĩa maragiritanio na token ciao, ũndũ ũrĩa maugĩte matirĩ na ũtaũku naguo, makĩenda macokio kuma kũrĩ kambuni ĩno ya Kenya Power. Ngiri igana rĩmwe rĩa 78 rĩ kũu hau harathiĩ atĩa? Koguo nyamũ ĩyo ĩna ungumania ĩna ũkora, na andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ Kenya Power makatwo kana magathiĩ retire, tondũ andũ aya twanyita mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ akũrũ. Koguo rĩ aya nĩ andũ mabutirwo mawĩra mena history ya Kenya Power ũrĩa gũthiaga.
muthi wa ira arume ana ni marahobanĩirio magĩthiũrũrũka matũra-inĩ macio marĩ na itanya rĩa kũhiũria mũingĩ wa mwena ũyũ thithino yao, ĩndĩ ũmwe arahota gwĩthara, atatũ acio makĩhonokio nĩ maabitha a borithi kuma Dandora kuma moko-inĩ ma mũingĩ ũrarĩ na matũkũya. Rĩu ta gũkũ Dandora kila mtu athiĩ kanitha kana wathiĩ harĩa hangĩ ũrakora buroti nĩ bunjirwo, tokeni ciothe nĩ ciirwo nja. Gũkũ Dandora nĩ tũumuĩte, atumia arĩa aingĩ gũkũ maiyĩtwo tokeni na tũtiũĩ matwaraga kũ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũroria, na andũ nĩ ma-apply tokeni, nĩ woka nĩ watunywo no macitwaraga kũ. Gũikio ngono kwa atatũ acio gũgĩkĩrwo mũkonde nĩ mũnini wa komishona mwena wa Embakasi ya rũgongo nĩwe Thomas Bet, akiuga mũtugo ũcio nĩ wĩhĩrĩirie na njĩra nene. Ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru wananchi ambao waliweza kuwajibika, wakaweza kutia unasa washukiwa ambao huwa tunashuku kwamba wanashiriki katika wizi wa token meters za Kenya Power. Bet akiuria mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo makorwo makĩhĩtana na mũtugo ũyũ. Rĩrĩ athingatĩte rũhonge rwa ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ Kenya Power kwarahũkana nĩguo kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩriũnga matũra-inĩ makĩhenia oro ũndũ ũmwe na kũhiũria mũingĩ. Tungependa pia kuhimiza Kenya Power wakuwe hapa chini kwenye baraza zetu, tushirikiane kwa mabaraza ili kuweza kuwaelezea wananchi namna ya kutambua wafanyakazi halisi na kuzuia uhalifu wa aina hiyo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Dandora, Embakasi ya rũgongo gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Aikari itũra rĩa Mishomoroni mwena wa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano makimenereria njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩrĩga gũtũngio kairĩtu ka mĩaka 11. Aikari marauga gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ o wothe wĩkĩtio ngono kumana na gĩko kĩu kairĩtu gaka korire mũthĩ wa Jumamothi na gacokire kuoneka koragĩtwo na mwĩrĩ wako ũrĩ na nguraro cia kũnyitwo kĩa hinya wĩkĩtio ikonia mwena ũcio wa Kisauni. Francis Madi nĩ aratarĩria. Ni aikari a Mishomoroni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti ya Mombatha arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano makimenereria njũragano cia kairĩtu ka mĩaka 11 karĩa koragirwo mũthenya wa Kiumia na mwĩrĩ wako gĩikio ikonia no gĩteo mwena wa Manyani gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hatutokubali maandamano yanaanza Mjambere, yataendelea Kisauni na Mombasa nzima mpaka haki ipatikaniwe. Haiwezekani kwamba mtoto mdogo mwenye hana hatia afanye ubakaji na kisha uliwe. Leo ni mtoto wa mwingine, kesho ni mtoto wetu. Aikari aya makiuga nĩ kĩeha kĩnene kuona mwana ũtarĩ na mahĩtia oragĩtwo, makiuga gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũikĩtio ngono kũrũmĩrĩra njũragano ici. Kama vile mnavokuja magodoroni, basi naomba pia hii kesi muifanyie bidii, mhalifu apatikane na iendee kwa court, prosecutor na judge. Hatutaki atakapopatikana apewe bond. Akipewa bond, sisi wananchi tutachukua sheria. Barathi na mbere na kuga matiramenya gĩtũmi kĩa ũthuthuria postmortem harĩ mwĩrĩ wa kairĩtu gaka gũkorwo ũgĩtĩrio, makiuga marenda ũthuthuria ũyũ wĩkwo narua. Mandate ilikuwa postponed. Postmortem ilikuwa postponed to Wednesday, ambayo Wednesday ni leo. Na pia leo tumefika pale kuweza kuobserve the postmortem, pia vile vile imeweza kukuwa postponed. What is the reason behind that postponement of that postmortem? Kairĩtu gaka karĩa korire mũthenya wa Jumamothi gacokire kuoneka gatetwo na mwĩrĩ wako ũrĩ na nguraro cia kũnyitwo kĩa hinya ũikĩtio ikonia no gateo mwena wa Manyani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni. Serikali ina mkono mrefu na serikali haitalala mpaka waliofanya hiki kitendo wapatikane. Na hata hivyo wananchi sisi tuko na hawa wahalifu, na waomba nyinyi ambao mko hapa, iwapo kuna mtu atakuwa na any information ajitokeze, aende pale polisi ili angalau serikali iweze kupata njia ya kupata haki ya huyu mtoto. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 8 mĩaraho. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru na matunda nĩ wĩiguĩte cia kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene nĩ gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria tũtambi tuothe o ũndũ ũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩĩ na nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro FM njĩtĩkĩria ngũnyitie ũgeni kwerwo atĩa ũkĩrĩ mwega, maũndũ mahana atĩa, maikaire atĩa, kũrathi atĩa. Ani ona ni ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, ngahonoka, ngamenyererwo, ona ningĩ ngarĩithio nĩ Mwathani. Nĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na no tũrathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũiga muoyo, na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũturĩria, ona maũndũ marĩa arathiĩ na mbere na gũtwĩkĩra, tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia, ona kwĩrekereria kũrĩ we. Na kĩagocwo ũmũthĩ nĩ mweri 19 mweri wa ĩtatũ, matukũ maninagwo nĩ gũkĩana, meragwo nĩ ngũrĩrĩri rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Rĩu ĩracirika ihinda nĩ rĩakinya tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria, tũgoce Mwathani, tũmwambararie, tũmũkumie, tũmwĩre nĩ wega, tũmũcokerie ngatho, ona tũmwĩhoke mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ekaga maũndũ maingĩ na manene, na tũkĩmũhoyaga tondũ arathi rĩera nĩ moigĩte mbura nĩ kũneneha na nĩ gũthiĩ na mbere na kuura, atũmenyerere, aturĩrie mbura ya gũtũigana, ona nĩ tondũ kwĩ mũgambo wa mũndũ na kwĩ mũgambo wa Ngai na mĩbango ya Ngai, tondũ atwĩraga twĩciragia meciria mega na mathayũ na ti maũru, na nĩgetha maũndũ maitũ magĩrĩre marũagĩrĩra mũno mũno makĩria. Harĩa hothe ũrĩ kwa SMS 22989, kũrĩa kwa X @inoro_k kana @mũturi wa mũirũ, kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, blessed and favored, ona me diaspora, ona silent listener, ona harĩa hothe ũrĩ ũigue na mana, ti itherũ wĩ harĩa hagĩrĩire, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire
nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa atĩ na manatitherũ o rĩu na ikĩro-inĩ ciothe Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maũndũ nĩ maingĩ mekuo na nĩ marathiĩ na mbere na marĩ o kuo na makaritũhĩra andũ na andũ makarigwo nĩ atĩa na andũ makarigwo megwĩka atĩa. Ona nĩ njũĩ kwĩ maũndũ na mĩrigo titikĩte, ona rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ ũraigua meciria ki mũtwe ki ngoro ĩkahũra ndu na kuku nĩ maũndũ na gwĩcũrania, ona nĩ kũrigwo ũkwambia nakũ. Ũngĩambia kũguũria bairo cia mũtũrĩre na maũndũ marĩa ũbatiĩ gwĩka na marĩa ũbataire na marĩa mekuo na marĩa ũngĩhota gwĩka na marĩa ũtangĩhota gwĩka, ona warora mũtũrĩre, warora nginya ona maũndũ, ona warora wathi wathũkũma kĩrĩa ũrona wakĩigĩra metha-inĩ wambia gũkĩgaya, ũkarigwo atĩa, ũkarigwo nĩ atĩa, ona ũkarigwo gũikara atĩa, nĩ tondũ rĩngĩ itiraigana na itikũigana. Na nĩ atĩrĩrĩ, rĩngĩ gatagatĩ-inĩ ka macio mothe rĩ, wakua mĩrigo ĩyo, maũndũ macio nĩ megũkũritũhĩra. Ndoka gũkwĩra ũthi na mbere na kwĩhoka Ngai. Ndoka gũkwĩra cast your burdens, cast your anxieties. Maũndũ macio marokwagwagia gĩthagathago na kĩagago, rekereria Mwathani. Na njĩra nguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wĩhoke Mwathani biũ, ũmwĩhoke, trust him fully, mwĩhoke biũ, wĩhoke Ngai biũ, ona gwaikara atĩa kana gwaikara atĩa, we wĩhoke. Gĩtũ kwĩhoka Ngai biũ. Marũa marĩa Petero andĩkĩire andũ othe ma mbere, mũrango wa 5 mũhari wa 7, nĩwe mararĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, nĩwe marenda kũririkania mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Marakwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mũhari wa ithe witũ, na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ marĩa mothe mũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ta imagine kwĩ mũndũ ũrũmbũyanagia na maũndũ maku, kwĩ mũndũ na Ngai ekuona. Ndĩrakwĩra ũhoro wa Ngai, ũmũrekererie maũndũ macio mothe maragũtanga, maũndũ macio mothe marakwagagia, maũndũ macio mothe magũkũihũirie mahĩnda, maũndũ macio mothe magũthagathagĩtie, maũndũ macio mothe makwagithagia toro, maũndũ macio ona nginya thakame ũkagĩa na pressure, ona rĩngĩ cukari, rĩngĩ ona rĩngĩ ũkagĩa na acidity, ũkagĩa na thĩna wa nda, ona warĩa kĩndũ kaigua gĩatuĩka maĩ, nĩ tondũ wa maũndũ. Tũrerwo atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ atĩ tũhane mũtumia wĩho, arĩ na maũndũ maingĩ mamũgihĩte mũno, arĩ na maũndũ maingĩ mamwagithĩtie toro, arĩ na maũndũ maingĩ mamũtũrĩtie na ruo na kĩeha, na arĩ gatagatĩ-inĩ kau akĩguũrĩrio na akĩririkana ũhoro wa Ngai ũkoragwo matu-inĩ. Na mũtumia ũyũ akĩambĩrĩria kũhoyaga kaingĩ mũno, akĩambĩrĩria kũrĩkanagĩra na Ngai, tondũ nĩguo endaga akamwĩra, Mwathani, maya na maya nĩmo ndĩrenda ũnjĩkĩre. Ona akamwĩra Petero, akĩandĩka marũa ma mbere kũrĩ andũ othe, mũrango wa 5 mũhari wa 7, anjĩrĩte atĩ ngũrekagĩrĩrie maũndũ maya mothe marathĩnia, nĩ ũkũmarũmbũiya. Mũtumia akĩhoya, maũndũ magĩthiĩ makĩagagĩra, ona to maũndũ make magĩrire, akĩgĩa na thayũ, akĩgĩa na mũtũrĩre mwega, agakomaga wega na akaigania. Ona ndoka gũkwĩra, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gũtitikania mĩrigo, ndwĩhota mothe, tiga gũtitikania maũndũ macio, tiga gũtitikania mathĩna macio megũtũma umwo nĩ ngoro na ũhũrwo nĩ hinya. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kwĩ Ngai matu-inĩ tũbataraga kũrekereria maũndũ maitũ, kwĩ Ngai matu-inĩ tũbataire kũnengereria mĩrigo itũ, kwĩ Ngai matu-inĩ tũbataire kũmwĩra, Mwathani oya maũndũ maya, Mwathani ndeithia, Mwathani nũmbũia, Mwathani oya mathĩna makwa, niĩ ndirĩ na hinya, ndirĩ na ũhoti. Arĩ na ariũ ithe witũ, mwĩhoke biũ, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Maũndũ mekuo na moka, werekereria Mwathani, ĩra Mwathani, maya niĩ ndingĩmahota, ndĩ o mũndũ, ndirĩ na hinya, ndirĩ na ũhoti, ndingĩhota. No nĩ kũrĩ Mwathani ũratwarĩria na watwarĩria na njĩra nene mũno. Tũmwĩhoke biũ, atwĩra tũmũrekagĩrĩrie maũndũ marĩa mothe tũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia namo. Mwathani Jesũ thĩinĩ wa Mathayo 11 mũhari wa 28, o hĩndĩ agatũririkania atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtithikĩte mĩrigo mĩritũ, nĩ ngũmũhurũkia. Twaĩra mĩrigo yothe Mwathani, mĩnengere Mwathani. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe, gũtirĩ tiga Jesũ. What a friend we have in Jesus. Titherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Na Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake. Atiga mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩtũ makĩone ũrirũ, ithe to tũmwĩre, atwĩra tũmwĩre, tũmũrekererie, tũmũnengere, tũmwĩre Mwathani oya maũndũ maya, mũciĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe magũthĩnĩtie,
nake nĩ ekũmatangĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ameni. Tũkĩinaga rũrũ Nancy wa Werũ, nĩ nyonete wega waku, ũtugi na ũkirĩrĩria waku, na niĩ nĩ nguoya icoki rĩaku ndĩrute narĩo gũkirĩrĩria Mwathani nginya ngainũka. Oh yes. Nyonete wega waku no kirĩrĩria waku, ũtugi na wendo waku, na niĩ ngoya icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka. We Baba nĩ weranĩire arĩa marĩ gwĩtagĩrĩra marĩ ũmbũkaga ta nderi, mathiage na matinoge tondũ wĩ hamwe nao, gĩkeno gĩaku nĩkĩo hinya wao, nĩkĩo ndoiga. Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku, ũtugi na wendo waku, na niĩ ngoya icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka. Kĩnyũrũrio na ũkĩregwo nĩ andũ, mũndũ wa kĩeha na ũrĩte thĩna, no gĩtuĩka mũndũ hithagwo thio nĩ andũ a gũkũ thĩ na ũkĩmenwo nĩo. Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku, ũtugi na wendo waku, na niĩ ngoya icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũyũ. Gũtũũra kũinagĩra Mwathani, ndũregocithagia rĩtwa rĩaku, wega waku no kirĩrĩria waku, no ũtugi waku nĩcio magegania. Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku, ũtugi na wendo waku, na niĩ ngoya icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka. Tigatiga gũkũinĩra Mwathani, gũtũũra ngocithagia rĩtwa rĩaku, wega waku no kirĩrĩria waku, no ũtugi waku nĩcio magegania. Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku, ũtugi na wendo waku, na niĩ ngoya icoki rĩaku nĩguo ndĩrute nawe gũkirĩrĩria nginya ngainũka. Nĩnyonete wega waku no kirĩrĩria waku, ũtugi na wendo waku,
yes nĩnyonete wega waku ũtugi waku ũkirĩrĩria waku na wendi waku na ningo ya icoki rĩaku nĩguo ndĩhithe kana ndĩrute narĩo ngũkirĩrĩria o nginya ngainũka amusava wa garadiga dukaine savashino mene ndĩramuona kũrĩa live kwa Facebook ona mĩrĩthuo asanti sana nĩgũthiĩ na mbere na kũgoca na kwambararia watheru ona mbũrũ matigario na John Wakahedimeni ona Michael Jogwo na Elijah Gare na Susan Mobi asanti sana ona Lea wa Kĩrũrĩ ona Mũthemo Ngi Njogo wa Icagaciro ona Mũgo wa Vida nĩ ndamuona tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria na kwĩra mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe kĩara wa Subukia na Samuel Maina Mataiga nĩ ndakuona ona Dan wa Wadu asanti sana ngaithanĩrie kũrĩa Shamata wa Furajo wa Kĩrere Rĩrĩa nĩ Basha John Kehiti nĩ ndakuona ũkanjĩra onawe ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra watheru nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩtha na tũmwĩhoke nake atũrũmbũyagie na tũhotanagĩre na tũtongorie tondũ nĩ arĩtha na tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ mwĩhokeku na tũraga tene na tene ona hena Olivia Kevas nĩ matigĩtwo nĩ baba wa mwarimũ Kefa ĩni wa kũrĩa mwena wa Limuru nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani harĩa Mũtarakwa na mwarimũ Kefa nĩ ithe wa Olivia Kevas shabiki witũ Woma ona kũrĩ mamwa Olivia Kevas nĩwe Naomi Nyambura ona arĩa maciarwo na Olivia Catherine Maritha na Ambrose poreni sana nĩ kũragĩcemanio kũrĩa Mũtarakwa mũthenya thaa 10 kwarĩria mathiko ma mwarimũ Kefa na toguo ningĩ na mathiko nĩ ma mũthenya wa Tuesday mweri 24 mweri wa 3 na hurũkio horo mwarimũ Kefa Kimani wa Mũrũgami Jude Maina nĩ ndakuona ona mĩthamo wa Ndũndũ ona Admiro Kĩng'ori wa kũrĩa Magumu ona Shosho Aruhio the way from Boston United States of America ona nĩ ndona Savashino mĩakĩnjĩra family Anthony Kĩige Ngumo wa Gaturi Mũgeka Kĩbi Village pore sana ona kũrĩ Ciana James Gathi na Ruse wa Jikona Immaculate Mũthoi na Ferista Joki na Lucas Ngumo magĩe na thayũ pore sana kũrĩ family ĩyo mahinda maya maritũ makĩhana maithori na rĩngĩ othe mũragerera moritũ Ngai aromũririkana na muonekane yani mwendio iratũgeithania kũrĩa Moro na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka na gweterera mwathani na gwĩtĩkia mwathani nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ arĩ hinya na maũndũ-inĩ marĩ mothe na matukũ maya tũrĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mekuo ũgathiĩ social media no ũthiĩ Google no ũthiĩ wethe maũndũ kwĩna maũndũ maingĩ ithomo nyingĩ irathomithanio ũhoro wa ũigi ũrĩa ũngĩtonga ũrĩa ũngĩgĩa indo ũrĩa ũngĩtũra wega ũrĩa ũngĩrĩa wega na ũrĩa na maũndũ mangĩ maingĩ mekuo na mangĩ ma gũtukania andũ na gũtukania andũ meciria na gũthombocania andũ meciria andũ magathomboceka makarigwo nĩ atĩa ũgakora nginya mũndũ nĩ atukanĩirwo tondũ nĩ athomire maũndũ maingĩ nĩ agomanie na maũndũ maingĩ nĩ erutire maũndũ maingĩ na nĩ agĩire na maũndũ maingĩ akĩrĩ namo no nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka macio rĩ no tũrabatara Ngai mũno makĩria no tũrenda Ngai mũno makĩria nĩ tondũ nĩ tũrabatara na ũrĩa tũgwĩka nĩ gũthomaga kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩna macokio mothe ma mũtũrĩre witũ ona nĩkĩo tũinaga tũkoiga kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie gatagatĩ-inĩ ka macio na nĩkĩo nginya kĩna ũhoro wa gũtuonia njĩra ya muoyo ona gũtuonia ũhoro wa gũtũrania wega na arĩa tũciaranĩirwo ona arĩa tũhikanĩtie nao na arĩa tũtũranagia nao ona kũrĩa tũrutaga mawĩra ũrĩa tũbatiĩ kũruta ũhoro wa ũtongoria ũhoro wa ũkristiano mwega kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti na nĩ atĩ nĩ kĩrabatara mũno mũtũrĩre-inĩ witũ Paulo akĩandĩkĩra Roma marũa thĩinĩ wa mũrango wa 12 mũhari wa 2 nĩ atũririkanagia na arotũririkania atĩ akoiga atĩrĩrĩ na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio renewal of mind twerũhio nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo na mũno marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kũna wĩyũragio gĩka ũndũ wothe nĩ gũikara nĩ kwerũhio tũrĩa nĩ waikara tũgĩthoma ũrĩa tũigaga atĩ no ũcio arĩaga mbuku ndarĩ itherũ ũcio nĩ chopi ona ithuĩ tũtuĩke nginya chopi ya kiugo kĩa Ngai tũmenye kiugo kĩa Ngai tũthome maandĩko na kiugo gĩkĩ gĩtũre thĩinĩ witũ
tweruhio ngoro ati riria ngoro ciainama riria twina ruo kiugo giki kina hanja riria meciria maitu mathombocekana na matukanirwo kwina hanja riria tunua twitu tweciria gwika uru na kwaria uru kiugo giki ni gigutwira ona taru guturaigua nginya atongoria makirumana ni gigutwira utoria Mathayo 12:36 yugaga ati nacio ciugo ciothe mwanoiga ni mugacokia uhoro wacio muthenya wa cira koguo gutire handu hatire solution itari hakirikaniro-ini ni tugubatara twaruhio meciria twithara tuhota kwihuvirira maundu mathe na mana ti theru macio mahituke we ukegwatira ki kiugo kia Ngai ni kiri hinya tuhoe Mwathani atuteithie na atuhotithie kumenya uria endaga na guikara ta kiugo na gutura ta kiugo na gutura muno makiria na guikara hau hakuhi na Mwathani na kuria muri hau hari Mwathani ni tondu Mwathani ni ari hinya na ni mwega na ni mutugi na kiugo giake ni kio Ngai na Ngai niwe kiugo na niwe uturaga tene na tene na maundu ni magagira riria na mana ti theru ona no twainaga rwimbo twina thari ati radio Bible pray na mana ti theru na tweka uguo maundu maitu ni mekuhagira maundu maitu ni megukinyanira maundu maitu ni megutura tweruhio meciria na mwikire wa maundu o tukiinaga ruru tungatira Mwathani mutura muoyo ona mothe mathe ino ni maguthira uyu ni mutigaire Sarim gegwatira Mwathani mutura muoyo maundu mathina ni megwatira igukorwa mothe ni maguthira maundu mathina ni megwatira igukorwa mothe ni maguthira gwatira Mwathani mutura muoyo ona mathe mathira ngatura muoyo gwatira Mwathani mutura muoyo ona mathe mathira ngatura muoyo athiekureire tumegwateire ikeno makariganirwo ati ni cia guthira athiekureire tumegwateire ikeno makariganirwo ati ni cia guthira igwatira Mwathani mutura muoyo ona mathe mathira ngatura muoyo igwatira Mwathani mutura muoyo ona mathe mathira ngatura muoyo shesheni hakuhena sikariganirwo ati ni wa guthira athie kuri itonga ciegwateire utonga sikariganirwo ati ni wa guthira igwatira Mwathani mutura muoyo ona mathe mathira ngatura muoyo igwatira Mwathani mutura muoyo ona mathe mathira ngatura muoyo athie kuria nene megwateire onene makariganirwo ati ni wa guthira athie kuria nene megwateire onene makariganirwo ati ni wa guthira igwatira Mwathani mutura muoyo ona mathe mathira ngatura muoyo igwatira Mwathani mutura muoyo ona mathe mathira ngatura muoyo athiekureire tumegwateire ikeno makariganirwo ati ni cia guthira athiekureire tumegwateire ikeno makariganirwo ati ni cia guthira
ngĩgwatĩra mwathani matũũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũũra muoyo ngĩgwatĩra mwathani matũũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũũra muoyo mathiĩ kũrĩa nake megwatĩire ikeno makariganĩrwo atĩ nĩ cia gũthira mathiĩ kũrĩa nake megwatĩire ikeno makariganĩrwo atĩ nĩ cia gũthira ngĩgwatĩra mwathani matũũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũũra muoyo ngĩgwatĩra mwathani matũũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũũra muoyo mathiĩ kũrĩa itonga ciĩgwatĩire ũtonga cikariganĩrwo atĩ nĩ wa gũthira mathiĩ kũrĩa itonga ciĩgwatĩire ũtonga cikariganĩrwo atĩ nĩ wa gũthira ngĩgwatĩra mwathani matũũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũũra muoyo ngĩgwatĩra mwathani matũũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũũra muoyo mathiĩ kũrĩa nene megwatĩire ũnene makariganĩrwo atĩ nĩ wa gũthira mathiĩ kũrĩa nene megwatĩire ũnene makariganĩrwo atĩ nĩ wa gũthira ngĩgwatĩra mwathani matũũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũũra muoyo ngĩgwatĩra mwathani matũũra muoyo ona mathĩ mathira ngatũũra muoyo ngĩgwatĩra mwathani mũtũũra muoyo ona mathĩ mathira ngĩtũũra muoyo nĩ tondũ na mana ti itherũ ũhoro-inĩ wa mwathani ũhoro wa kũhurũka harĩ mwathani ũhoro wa gweterera mwathani ũhoro wa kwĩhoka mwathani ũhoro wa gwĩtĩkia mwathani ũhoro wa gweterera mwathani nĩ ũrĩ umithio Ngai nĩ okaga na akahotanĩra andũ ake Ngai nĩ okaga na agatoranĩria andũ ake Ngai nĩ okaga na akaririkana andũ ake nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arũmbũyagia andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩria ũrathimwo nĩ mwathani ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ atwenda nĩ akwendete nĩ anyendete nĩ atwendete na nĩ atũrũmbũyagia na karũa mbara citũ ciothe Bishop Shijigo nĩ ndakuona no kanjĩra mashabiki othe akũrorana tumia rezuagana na rukuagana na maingĩ mena kĩana wacubukiana rĩa wa kĩrũrĩ thengio mũno na mwatha Bobu wa Makomboki nĩ ndamuona thank you asanti sana harĩa hothe ũrĩ Madere athi atwarithia ngari harĩa hothe mũrĩ God bless you and do you good na mũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko maũndũ-inĩ marĩ mothe ona toguo ningĩ nĩ ndona mĩrĩngo iri wa kive na njĩra nyendithĩrie Joseph Irũngũ na mĩrĩ wa ithera 40th wedding anniversary nĩ ashirika nyuko ũrĩa ũrĩ Mary Mother of God Catholic Church Gĩthũrai makũngũĩra mweri 11 wena and all the best ĩniyo tũgĩtwarana wega na tũkĩhoka mwathani nĩ wega ningĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mĩhang'o nĩ tondũ wa maũndũ he handũ hakinyaga na hagabatarania tu ona akorwo nĩ kahoridi ũgũthiĩ ona akorwo nĩ handũ ũgũthiĩ ũikĩrie ona akorwo nĩ handũ ũgũthiĩ tu ũhurũke ũtekwenda atĩa kana atĩa nĩgetha kũhũrana ma stress marĩa mekuo mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ rĩu hau nĩ harĩa andũ nĩ matahirwo nĩ indo nyingĩ ona nginya thimũ na maũndũ marĩa mangĩ na content na kila kitu ũkĩrĩ kuo maũndũ maingĩ mahang'agia andũ na gwĩ hĩndĩ kũbataranagia tu ihinda tu rĩa kũhorera ihinda tu rĩa gweterera ihinda tu rĩa gũikĩria nake Ngai agagũkĩra nĩ tondũ wenda beat stress na depression wenda kũhũrana na maũndũ macio rĩ no mũhaka ũririkane thaburi ya 46 mũhari wa mbere yugaga Ngai nĩwe mũrahĩro witũ ningĩ hinya ũrĩa twangagĩra akoragwo na ũteithio mũno wa hingo ya mĩnyamaro you just keep quiet ũkahorera tu na Ngai atwĩraga just horera relax and know that I'm God nĩ ndĩrarora maũndũ maku
riu hane hari othia nginya ukaiga thimu kando ndukumihutia ukeyandikira riu nditinda na thimu mathaa mothe riu na maundu mangi na mihango eri ingi ukahorera tondu ni hari mundu ariho akire na mihango mingi ena biashara ena tungata kanitha-ini ena kambuni enayo ena mihango ingi ena kundu ekwenda guthie na agitengerania na maundu maya reke mamuikarire reke stress ye mutindike reke stress ye muhatike reke maundu mamutengerie o nginya riria arikiri kumenya enda thayo wa mbere no mwake haure uhoro wa thimu akiuge guthie handu agaikirie akavacate akahuruke akiiga thimu akiuga ni ekumihoria ndekwenda maundu maingi athie tu ahuruke oguo athikiririe mugambo wa Ngai athikiririe gatagate-ini gake huokanio kiu hau no ho ngeiguira mugambo wa Ngai hau no ho ngimenyera uria Ngai endaga nawe hau no ho hena thayo muru na mware wa ithe witu horera huruka uria muri thino ndungimihota wi wika nigubataranagia ihinda ria kuhorera na kuhuruka ugacoka ugeterera Ngai agukire na Ngai oka ni tondu ni mwihokeku na ni mutugi na ni muiguatha ni okaga na agatoraniria andu ake na akamahotanira maundu-ini mari mothe onawe arogwikira uguo thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru hemeni ona ndoka gukwira o ta Father Mbuyu aranjira mere makinderie kwa Ngai ari na ithe witu silent mode kinderie kwa Ngai muhorerete uguo Mwathani tuteithie gukinderia gwaku tuteithie gukwihoka na gugucuthiriria tuteithie gugweterera tuteithie gukurekereria mirigo itu yothe Mwathani tuteithie ona guthoma kiugo giaku toni hoya macokio mothe tuteithie Mwathani gatagate-ini ga mihango na maundu maria mangi tukagiaga na ihinda turia keheri-ini guguthikiriria na gukuigua nawe ugatwariria wi Ngai no gutura wi Ngai urogocwo rokumia rotio rwambarario riu Mwathani tukuherana tumbure mehia na mahitia maitu uturekere Mwathani riu na maundu maitu mothe mabataro maitu twamarehena kuri we ona mbura nathi na mbere na kura wamukire ngatho
na utureria gutuigana Ngai mwega na mutugi gacia rugendo tuhe no tugitire turangire tuonekanire honi aria arwaru umireria aria mena kiana maithori miciothe miroe na ritho ria tha robo andu akuothe kuria guothe mari mwathani Ngai ni tukwihokete bururi turirikane ona utongorio na maira maya mairumi na njikanirio ya miario irokinya muthia mwathani niwe twetereire miturire andu aku mwathani ndameneana moko-ini maku Ngai mabataro-ini mao gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kũhumba na ũikaro maririkane mawĩra-inĩ mao na biacara na wĩra wa moko wao monage umithio Ngai ona menja wa bũrũri maririkane mwathani Ngai ririkana kanitha waku na ndungata ciaku no honokia matahonokete na monokete matũrie kĩhonoko tũrĩithie tũmenyerere tũrangĩre tũgitĩre tũtũrie mwathani roha mbara citũ ciothe mwathani Ngai maũndũ marĩa maratũgĩtĩra hinya na magatũritũhĩra mwathani twaure mwathani tuhe thayũ waku tuhe hinya waku thakame ya gatũrũmera ũge igũrũ ritũ waku mũtheru age hamwe na ithuĩ mwathani mwega na mũtugi tũtongoragie maũndũ-inĩ marĩ mothe tũkwĩneana na kũrĩ tũrũĩrĩre mbara ciothe na maũndũ maitũ mothe ona tũkwĩhoke mũno makĩria tuongerere wĩtĩkio tũteithie gũkwĩhoka mwathani rathima Inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo na nĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa na tũgũbataire hamwe na macio kwĩna mangĩ matangĩgweteka ĩtĩkĩra gũtũhingĩria ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 tukĩinaga rũrũĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakũmagio nĩ araika wa magegania Ngai ũcio mũnene tũmũturĩrie ndu na rĩu harĩ Ngai ũcio nĩho ndakũneana akũrĩithia kũgitĩre akũmenyerere agũtongoria kũrũmbũiya kũnyamarũre akũhatũre agomane na mabataro maku na ikarage nawe agũtirĩre gĩthithi gĩake gĩa tha atũme ũgĩage na thayũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe gĩikare nawe na gĩtwane nawe na gĩtũranie nawe rĩu o nginya tene na tene amen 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 njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ ikĩhanda thaa 8 Fidelis Wang'ang'a nĩ egũkorwo agĩũka na nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho na njĩra nguhĩ ma thaa 8 na nĩgetha arĩkania na Monjoy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira na nĩmegũka na nĩgetha mũkorwo mũkĩihũria ũrathimwo nĩ Mwathani ũgĩe na mahinda mega na ũtũũrio nĩ Mwathani njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom
Thank you so much muturi wa Muiro ndungata Ngai endete muno makiria to bithuthikire muhoro na njira nguhi tugithomera ni Auntie Fidelis Wang. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 8. Thukuru cia ngathĩ ya igũrũ arĩ hamwe na ma university rĩu nĩ cianjĩtie kwĩharĩrĩria ũrĩa cikamũkĩra arutwo a gĩthomo gĩa CBE wona marĩkia mathomo mao ma senior. Mwandĩki ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ Dr. Karo Hunja no heanĩte ũhoro ũyũ arĩ university-inĩ ya Mama Ngina hĩndĩ ya gũtiriha monanio ma ũthundũri. Augĩte rũhonge rwa kwandĩka arutani rwa TSC nĩ rũrĩkĩtie gũthũrima mahoro marĩa marabatara gũthingwo na kũharĩrĩria arutani arĩa megũbatarania gũthiĩ na mbere nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ na njĩra hũthũ university-inĩ. Ma university as it is makoragwo na a lot of knowledge na nĩ makoragwo moĩ ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka. Ũhoro ũyũ wa CBE university ciagĩrĩire ku upgrade o hanini nĩguo makorwo rĩu nĩ maingĩra mũtaratara ũcio, tondũ mũno nĩ universities ikoragwo na all these competencies already in place no ũrĩa gũtikoragwo na emphasis. Rĩu rĩrĩa ũrĩa tũraingĩra tũrenda tũkorwo ona every program turathondeka nginya guthomithia Gĩthweri. Ũngĩthomithia Gĩthweri, how can you enhance competencies and skills of ciana ici irauma university ciena Gĩthweri? It becomes a part of us. We inculcate these matters of skilling and competencies. Ciana ici ikiuma, they can be able to be self-employed no mecaririe wĩra kana mandĩkwo. On top of that, TSC turutĩte wĩra mũno na TSC tukamenya nĩ gaps irĩkũ twĩ nacio in our universities nĩkĩ tutarathomithia. For example, nĩ tutirathomithia maũndũ ma woodwork, gũtirĩ mwarimũ wa woodwork eho. How can we look for ways very quickly tucarie arimũ arĩa mekuma from the university mathiĩ mathomithie maũndũ maya. Gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩagwo mathukuru nĩ thirikari gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo nĩguo mũhĩnga mũnene ũkoretwo ũkĩgũmĩra macukuru maingĩ nĩ kũringana na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Girigiri Martha Wangari, kiugo na thengia ya ministry no gũkorwo nĩyo yamũkagĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa mahũthĩro ma bajeti. Gũcerithĩrio gũkũ nĩ kũhĩngĩcaga mĩrutĩre ya wĩra na mĩikarĩre mathukuru-inĩ. Rĩu arakĩũria maobitha arũgamĩrĩri ministry-inĩ ya kĩgĩna kũmũrĩka thĩna ũyũ na ihenya ta ũrĩa Anĩki Gĩnyamũ aratarĩria. Gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kũrĩa gomanithĩtie aciari na arutwo igongona-inĩ rĩa kũheana basarĩ, mũmbunge Martha Wangari augĩte kũhinyĩrĩrĩka kwa macukuru ma mũingĩ harĩ ũtwarithia wa mĩhang'o na mbere kũrĩa kũrehetwo nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo macukuru kũrũgamĩrĩra arutwo nĩ ikinya rĩtakoretwo rĩgĩtwarithia rũhonge rwa mathomo na njĩra njega. Mũmbunge ũyũ akĩũria rĩu minista wa gĩthomo kũmũrĩka thĩna ũyũ. Tondũ treasury yuga nĩ aruta mbia tondũ nĩ tũhĩtũkĩtie budget-inĩ but disbursement gũthiĩ kwĩ ministry igakorwo ciĩna thĩna. Tukauga okorwo nĩ million nĩ 5,000 he mũrutwo nĩ citangathwo ũguo nĩ itige kwĩrwo 11 no itikinyĩte cukuru. Wa kerĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ gwĩkorwo arĩa matahetwo tamu ĩyo ĩngĩ marerwo itingĩtwarwo mbere. Ndũkariganĩrwo macukuru nĩ mararĩha arimũ a board, nĩ mararĩha washman, nĩ mararĩha irio, koguo magakorwo mena mathirĩ maingĩ. Koguo gũtikagĩ ũhoro wa kuga atĩ tondũ nĩrerwo tamu ĩyo ĩngĩ itigũtwarwo mbere. Nĩ kwagĩrĩire gakorwo igĩtwarwo mbere ũkĩnengerwo thirĩ waku wa last year tondũ iragĩthiĩ kwa angĩkorwo nĩ irarĩ budgeted na itinakinya macukuru. Aciari na arutwo arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ maugĩte nĩ gĩkoragwo na ũteithio mũnene
hari kuhura njeki mathomo ma arutwo aria aciari mahinyĩrĩrĩkĩire na kũria gĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩkĩramatwo rungu rwa NG-CDF. Mũndũ ũngĩbinga CDF amenye ndarĩ ũndũ arau na nĩ agĩrĩirwo oke mashinani kũrĩa athiĩ kwa macukuru-inĩ na athiĩ kũrĩa aciari aingĩ nĩ akomboria nyũmba na matihotaga na wĩra gũtitũire no CDF nĩ tũteithagia mũno rĩrĩa yauma. After kujaribu hizo different institution failing scholarships zikikataa kuapply nilikuwa nisha give up nilikuwa nishaambia mamangu atipeleke tu kwa a small day there. This full-time scholarship my life maybe ingekuwa bad, maybe hadi singeweza kuenda hiyo shule. Mũmbunge ũyũ oho nĩoyete mweke ũyũ gũkĩrĩra atongoria a kĩũteti arĩa augĩte matiraunĩra tũnua twao ithigĩ, akiuga ihinda rĩrĩ twerekeire kĩmera kĩa ũteti, ateti nao nĩ magĩrĩire gũcunga mĩario ĩrĩa rauma tũnua-inĩ twao nĩguo kũnyihia ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra ngũĩ gũtumũka. Nĩ tũkũgeria tũhohe mũno Ngai atũhe ũgĩ tondũ kũrĩ maũndũ tũraria siasa cia kwĩrana ũyũ nĩ mũnoru, ũyũ anga arakomaga, ũyũ anga nĩ mũceke, siasa icio ititeithagia andũ. No makĩria mũno siasa cia irumi, andũ arĩa ironia ũrĩa tũraikara ta andũ agima nĩ ciana citũ. Gũkinyĩte handũ ndũngĩona mohoro na ciana ciaku. Atĩ ũrona yekĩrwo news ũkamute kana ũkarigwo rĩu akuga atĩ. Tũgĩe na hygiene ya gwĩka campaign na kwaranĩria all the way kuma MCA nginya president. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Nao atongoria makanitha na akũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ makumithĩtie na njĩra nene mũtugo ũrĩa wĩyumĩrĩtie wa atongoria kũrumanaga kĩng'ang'a-inĩ, maugĩte nĩ kĩeha kuona rĩu atongoria nĩo maracogera mũingĩ wa bũrũri makĩmoria kunĩra tũnua ithĩgĩ na matuĩke kĩonereria kĩega. Nĩ mwandĩki witũ Anthony Ndwiga ũratũtirihĩra na riboti ĩyo. Ujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu. Hata kama ni ndizi mnakula, punguza portion ikuwe kidogo vile sisi wengine tunavyofanya. Kama namna gani? Ni mwe amiri kuma kuri atongoria arĩa one vamwe na Rais William Ruto na mwena wa mũng'ethanĩro iria makoretwo magĩtũmĩra ing'ang'a itiganĩte ũkwama kĩrumana ũndũ ũrĩa ũrarakĩte mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩu makĩenda atongoria ũkwama kĩonereria kĩega kĩa bũrũri. Sivinywe chini pahali tulikuwa tunataka. Tumemtoa kuwa rais, amekuja hapa chini habari ya fitina propaganda. Akae chini asikae chini. Avinywe asivinywe. Nimemfinya nifinya nisivinye. Nimsukume nisimsukume. Songo sisi hatuwezi jibu wewe maneno ya propaganda ya social media na mambo ya ujinga. Atongoria makanitha matiganĩte matongoretwo nĩ mũtungatĩri Michael Mugambi wa kanitha wa AIPCA maugĩte atongoria ũkũbũrire nĩ manyũrũrithĩtie bũrũri kumanegana irumire cio makwa makĩrumana mbere ya mũingĩ. Michael Mugambi wa kanitha wa AIPCA Diocese tũrĩ na kĩeva nũndũ wa bũrũri wetu wa Kenya kũbĩtũkĩra maũndũ marĩa rĩu tũrona maina atongoria etu especially maũndũ marĩa mabanĩkĩte kuma mũthenya wa Eco na Egoro kana ũmũthĩ tũigua ũrĩa president maracokanĩria na andũ aya engĩ maithĩinĩ wa mwena wa upinzani. Atongoria a makanitha makiuga atĩ metĩkĩria atongoria gũkorwo magĩtũmĩra njukua ciao cia makanitha gũkorwo makĩrumana warĩrĩ atongoria aya mabatiĩ gũkorwo magĩtũma mweke wa kũreta ũrũmwe na wĩgucano wa bũrũri. Ũndũ ũcio na irumi rĩrĩa atongoria maria ũhoro wa irumi makoraga makĩmake na oragia na gũkũ ĩgakora ĩna freedom ya kũrumana ũrĩa ingĩ ne karuta mbara ũrĩa ingĩenda. Rĩu nĩ ngĩũria nene matige rĩu nĩo marachochea mbara nũndũ rĩrĩa marumana kĩng'ang'arĩ andũ othe makĩgucaga na andũ arĩa na gũkũ thĩ pezi arĩa mena gũkũ mashinani rĩu anao nĩguo magwocerera na marumanage na marũe mbara. Mũnanĩri wa ivoto cia ũmũndũ kaunti ya Embu nĩ Patricio Kawe akiuga nĩ ũndũ wa thoni kuona atongoria matongoretwo nĩ rais kwa makĩrumana mwĩngĩrĩ. Patricio Reri Kawe mũteteri na mũrũĩri wa ivoto cia ũmũndũ nĩrenda kwaria ũmũthĩ nĩ na kĩeva kĩingĩ mũno nĩ ũrĩa turona ũrĩa turegua maũndũ marĩa mathiĩte na mbere bũrũri-inĩ wetu wa Kenya atĩ atongoria mũtongoria arũgama kĩng'ang'arĩ nĩ president kana nĩ ang'ethanĩri yake nĩ irumi nĩ gũikanĩria irumi na kũruma andũ rĩrĩa ngĩagia mũndũ ararũgama akauga mwĩ andũ aritũ mũno mwĩ kumbavu ciugo iria twegucaga igĩtũmĩka tene. Kawe akĩendekithia andũ kwa magĩterana wa mũndũ kwendia manifesto yake andũ bao kwa magĩtwa njukua kwa makerumana tugauga kana Akenya makauga Akenya marenda kuona utongoria mwega utongoria wa maendeleo utongoria wa kwĩkĩra ciringi mũfuko wa Wanjiku utongoria tena ungumari ũrĩa wĩkuo mũnene mũno nginyagia ũrĩa mũndũ makĩrũa makiugaga ũboro wa kwĩambia cia andũ akũrũ kwĩambia cia mayatima. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu
bitagwo Anthony Ndwiga Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya